Nwire nutwe kule mwena tuge Ngome ya Raila Odinga kule mwena wa Nyanza egukorwo guku thikũ 4 macungiriro ni thigũkũ ĩno ĩroka mũthenya wa Sunday ya Madaraka tukwenda kugandu iduru kaisi gahetũkire iduru bado no koni ukadimenya gari ya ciokaga no eno ni ya Madaraka no ĩgayũka mũthenya wa Sunday koguo nĩ kuga mande gwakwa gwĩ thigũkũ ĩno kana mambura maya makorwo kũrĩa mwena wa Homa Bay maundu ma siasa ni marakihurwo muno actually kiria kirathira na mbere giothe ni siasa ona guthika mareo na maundu ma uthii wa na mbere ni siasa irahuragwo no kaundu kamwe tu karathikirie biu ri ni kuigwa ati Raila Odinga ni araheanire mugunda wa milioni ta 700 gwakwo nyumba cia raithi ika 5 arahe muingi mugunda ando makirwo nyumba na ndironi handshake yumite kuma tairia cia kawaida tiria ona tiria iko kasarani nikihanya eke ngwire no we no katonye no he mugunda no ungeithie wega uguo ino ithagwo minyonyo Oigwa minyonyo oigwa kuhagira ugakarika munyonyo Raila aheana mugunda kwa sahe wili na tisina ciake cia thugakirwo ene githoki nyende tucia no uyu no kanjuria uyu ni munyonyo urahagirirwo uyu tuli akundia kindu baba uyu tigaga andu guku mena thaburia akio ndi mutwe tondu ni igwa hega tiga guthondekwo akoiganya muoyo ni njega muno na akio etagwo kioni matura guku mecirigia ati anga ni maundu ma muingi marwira kioni anjirire ati matigirwo ati wabici ya baba he kioro he ta kioro no ti kioro ni murango wi haha na murango ungi na thutha aingira mundu akimwira mwari ari akaigwa ni uramubo wari akureke nyingire batari ni ukirumira mundu kioro igiaga singi ura flash pano ko atire tondu mutigire ke torumire ke tuthi na kioro acha inyo mugutigwo hau muri menya mundu ri athire mwaikara mathaa meri muone apana ko ni kiro ke irima no mugambia gucia ni agwire no gikiru tikire ke irima kumbe hena kamagoka riu ino tureo aya ni mugunda anyway na maundu no magiko ni megugicenjia tukirikia